Arĩ njĩra ĩmwe ya gũcenjia na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, matua maritũ no nginyanagia makinyanirio nĩguo bũrũri ũyũ ũtacũkie makinya manene marĩa makũrehe ũthii wa na mbere. You can never go wrong by making the right decision. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa mamĩnĩsta na maabitha nene thirikari-inĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ. We've had to make very important decisions, sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. Ruto nĩaugĩte mwerekero ũrĩa thirikari yoete ndũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ na ũguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori kuona matukũ-inĩ megũka mũingĩ nĩ ũkuona ũtiganu mũnene na thirikari yake ndĩngĩtua matua moru o tiga ma gũkinyũkithia bũrũri wa Kenya na mbere. I have no doubt in my mind that the task that has been given to us by the people of Kenya, we shall be able to appropriate and we shall be able to discharge. Ruto arĩtio ũrĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkaya kũrũmĩrĩra ngarama nene ya mũtũrĩre gũkũ thirikari ĩkĩeheria thaĩrĩra ya irio na maguta ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũritũhĩra mũingĩ makĩria. Oho nĩorĩtie maabitha ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra marĩ hamwe akiuga ministry ingĩgacĩra ũguo noguo thirikari ĩkũgacĩra. Each and every one of us is the success of all of us. The failure of each of us is the failure of our team. We must never allow any one of us to fail, because in that failure is our collective loss. We must always support one another. Hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, President nĩahinyĩrĩirie kuga bũrũri wa Kenya ũrĩ njĩra-inĩ ya gũtigĩrĩra bũrũri wĩna bũthi wa irio kũrũmĩrĩra tabarĩra na mĩbango ĩrĩa thirikari yambĩkĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na kũrĩha mathirĩ ma bũrũri na ũguo mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria kuona harĩ na maũndũ mega matukũ-inĩ megũka. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, ministers, andĩki a karũ hamwe na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ.